honoka iyo ni ngari ndatonyire ndurite thiete uguo miaka kadhaa no kuguo the diratara diratara uria ngai arajika muthenya wa muthi ngai itoro murathima ni ndiraigua okumuhe ohoro wa gutuma gutuma mwenye hageria ngai ndadira thomire ari andikore mwe ri thini wa buku ya Isaiah 47 somewhere haduguo ndirajika na ni sigana either 47 or 48 irajiriria tiriri ati ni gukoro ni Jehova ngai dikigayana woci wakwo na mundu oguo ndirona ti theru hena motingiaru tukona mo toru maita maingi tugathagiriria mbia tukagathiriria andu tukagathiriria madagitari tukagathiriria matereva tukagathiriria tumia ito tukagathiriria aciari ito tukagathiriria athuri ito no ngai tukamwagira kanya oguo ngai toro tuteithia kugathagiriria ritwa riake riamure na ritwa riake tukone yo turambararia hindi ciothe na riu umuthi tondu ni ndiraigua okumutwara kwa ngai na reke ndimwire ni riri othe monaga ndugamite hareke njari hakwa ni ngoragwo ngiigua okumutwara kwa ngai ha ndingi haikara ni undu wa taito ya bishopu ya apostle ya reverend icio ticio ni ndiciragia o uria kanitha uyu ungithera no kinye mbere ya ngai na witikirike mwathani arogocwo ucio niguo wira uria ndaheirwo na ngiumirirwo ni ngai na ngirwo ucio niguo wira ndakuhe ukana tuma kanitha wakwa unginyire koguo I'm not here for anything else other than that umuthi ndirenda tuigwe uhoro ugututwara kwa ngai no muthi ndirenda tuigwe uhoro uria kiugo kiugaga atiriri ati ni gutharuria tutharuragia maundu mothe ma mwiro maria mabararite makagiri uhoro wa ngai umenyeke ona ko tutigo thoma maandiko macio ni maingi tungithoma na macio tina thoma koguo umuthi turaigwa uhoro wigie the might of God versus the might of man eyo niyo title uguo andike uguo meciria ma ngai versus meciria ma mundu ni tondu iyo niyo title iria twinayo kana notumigi undu ngi human thought versus God's thought oria mundu witu wa IT ari mikira hinde ari korwa ikira kihunjio na hema andiko ndirenda twambiriria guthoma kwina ekonene muno Joel a lot of echo hema andiko ndirenda twambiriria guthoma na maandiko maria tukwambiriria guthoma tondu ndirenda tuthi na kamutaratara kega gatari na thina he maandiko ria twambiriria guthoma na inyue koguo we notebook yaku twambe tuthomere andiko riri riandiko ri haha riega piu twambe tuthomere andiko ri thiini wa Isaiah 55 Isaiah 55 verse 8 and 9 na riu ndiguthomwo ni mundu mundu umwe ni oke haha mundu umwe ni oke haha muthomi athomi agikuyu nokumathomera oke githi ha study ni ndirenda wambe uthome Isaiah 55 verse 8 and 9 niguthoma nigukorwo meciria makwa atiga gutengera mbere nginya feji oh sorry Isaiah 55 feji 870 tugatwaranaga 870 55 verse 8 yeah 9 to 9 nigukorwo meciria makwa timo meciria manyu nigukorwo meciria makwa timo meciria manyu kana mithire yakwa igatuika ta mithire ya kana mithire yanyu igatuika ta mithire yakwa uguo niguo Jehova ekuga number 9 tondu ri o ta uria matu maria mairu maraihanirie na thi uguo noguo mithire yakwa iraihanirie na mithire yanyu ona meciria makwa magakira meciria manyu haya thie Isaia igere waikare thi todigora tusokere maandiko macio ringi ndirenda kwaria uhoro ngi manyitithania Isaia 2 verse 11 page 817
mundu wa maitho marungathio mundu wa maitho marungathio ni akanyihio ni akanyihio naguo muyono wa andu naguo muyono wa andu na Jehova wiki niwe ugatugirio muthenya ucio yoguo karathi korwa mundu wa maitho marungathio ni akanyihio muyono wa andu ni kuina manio kaina manio nigetha Jehova atugirio dagitugirio hena mwiteyo thino wa mundu hau ni tukwaria but herugano renda tuthomerwega thino wa second kings runeni nguthoma second kings 5 second kings 5 na rugano nguthoma nguthoma na page 449 page 449 na ne nguweterera wethe nguweterera wethe Naaman munene wa mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Suriata nĩonagwo arĩ munene mũno nĩ mwathi wake na agatĩĩka mũno nĩ gũkorwo Jehova nĩ aheete Asuriata hinya wa kũhootana na ũndũ wake na arĩ njamba ĩrĩ hinya no rĩrĩ nĩ arwarĩte mangũ. Nao Asuriata nĩ moimagarĩte magathiĩ kũhũrana marĩ mbũtũ cia gũtahana nao magĩtaha mũirĩtu ũmwe ũtarĩ mũkũrũ makĩmũruta bũrũri wa Isiraeli nake agĩtuĩka ndungata ya mũtumia wa Naaman. Nake agĩkĩra mũtumia ũcio wa mwathaga atĩrĩ, narĩ korwo mwathi wakwa onana na mũnabii ũrĩa ũtũũraga Samaria, ũcio nĩwe ũngĩmũhonia mangũ maya make. Agĩgĩtonya mũndũ nyũmba akĩhe mwathi wake ũhoro ũcio akiuga ũũ atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũrĩa wa bũrũri wa Isiraeli oiga ũnanona. Nake mũthamaki wa Suriata akiuga atĩrĩ, gĩthiĩ ũkinye kuo na nĩ ngũtwarithia marũa he mũthamaki wa Isiraeli. Nake agĩkiuma kũu agĩthiĩ akuĩte taranda 10 cia betha ona cekeri cia thahabu 6,000 ona nguo cia magarũrĩra 10 agĩtwarithia marũa he mũthamaki wa Isiraeli ma kũmwĩra ũũ, marũa maya magũkinyĩra-rĩ, atĩrĩrĩ, nĩ Naaman ndungata yakwa, ndakũrekeria ũmũhonie mangũ make. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli aathomire marũa macio agĩtembũranga nguo ciake akiuga atĩrĩ, he, kaĩ ndĩ Ngai ũrĩa ũraganaga, ona agatũma gũtũũrwo muoyo, atĩ nĩkĩo mũndũ ũyũ ekũrekania harĩ niĩ, atĩ honie mũndũ mangũ. No rĩrĩ, ta ĩciriei ndamũthaitha muone ũrĩa mũndũ ũyũ ekwenda kũnjũgita. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ Elisha mũndũ wa Ngai aigua atĩ mũthamaki wa Isiraeli atembũrangĩte nguo ciake, akĩrekia mũndũ ũyũ mũthamaki akiuga atĩrĩ, ũgũtembũranga nguo ciaku nĩkĩ? Nĩ arekwo oke haha harĩ niĩ rĩu, na nĩ ekũmenya atĩ gũkũ thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũrĩ mũnabii. Tondũ ũcio Naaman agĩgĩthiĩ na mbarathi ciake ona ngari ciake akĩrũgama mũromo-inĩ wa nyũmba ya Elisha. Nake Elisha akĩmũrekeria mũndũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgethambe Jordan methamba mũgwanja naguo mwĩrĩ waku nĩ ũgũcokerera na nĩ ũgũthera. No rĩrĩ, Naaman akĩrakara agĩthiĩ akiugaga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ ngwĩcirĩtie atĩ ti itherũ nĩ kuuma ekuuma oke harĩ niĩ akaĩra rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wake arũngie oro ũguo, acoke athũngũthie guoko gwake igũrũ rĩa handũ harĩa harwaru ahonie mangũ. Ithĩ njũĩ ciitũ cia Dameski, Abana na Faripari ti njega gũkĩra maĩ mothe ma Isiraeli. Githĩ ndingĩgĩthamba kuo there, agĩkĩgarũrũka agĩthiĩ ang'ũrĩkĩte. Nacio ndungata ciake ikĩmũthengerera ikĩmwarĩria ikĩmwĩra atĩrĩrĩ, baba, rĩu-rĩ, korwo mũnabii ũcio nĩ kwĩra akwĩrire wĩke ũndũ mũnene-rĩ, ndũngĩwĩkĩte. Githĩ ndũngĩkĩwĩka makĩria rĩu akwĩrĩte ũũ wĩthambe ũthere? Hĩndĩ ĩyo agĩikũrũka agĩtobokia metobokia mũgwanja Jorodani o ta ũguo mũndũ ũcio wa Ngai oigĩte. Naguo mwĩrĩ wake ũkĩmũcokerera ũkĩhana oro ta mwĩrĩ wa kana kanini agĩgĩthera. Nake akĩhũndũka agĩcoka he mũndũ ũcio wa Ngai we mwene ona gĩkundi gĩake gĩothe agĩkĩrũgama mbere yake akiuga ũũ, ti itherũ rĩu ndĩkũmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ gũkũ thĩ guothe tiga o gũkũ Isiraeli, na tondũ ũcio ndagũthaitha
wĩtĩkĩre atĩ niĩ ndungata yaku ngũhe nduhi. Mwathani arogocwo. Tũraria ũhoro wa meciria ma mũndũ, na nĩ ngwenda tũmaĩ tũhiũ, ndĩna thĩna wa mũmero. Tũraria ũhoro wa meciria ma mũndũ na meciria ma Ngai. Na twaigua iraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. Atĩ nayo mĩthiĩre ĩrĩa Ngai athiaga nayo na mĩthiĩre ya mũndũ itirĩ handũ ona hamwe cingĩonana. Mwathani arogocwo. Rekei kanitha twĩrute kwĩrekereria Ngai. Tondũ tũngĩrekereria Ngai, noguo tũtangĩnyita thĩna ta ũrarehana mũndũ ũgwĩtwo Naaman. Kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa mũndũ warĩ na igweta. Njamba yahotanaga mũno. Jemedari ũyũ mathiĩ ita-inĩ tondũ warĩ Mũsuriata. Mathiĩ kũhũrana kũrĩa mbara, mathiĩ kũhũrana. Atongorĩtie ita rĩu, ngumo ya Naaman yarĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ rũrĩrĩ angĩerekeire rũrĩkũ kana rũrĩkũ age kũhotana. Andũ arĩa mahũraga andũ a Suriata no Isiraeli, Mwathani arogocwo. Acio no mahũranaga mbara, Syrians magatorio. No ide, no mabũrũri maya mangĩ marigicĩirie. Rekei ndĩmwĩre, Naaman atongoretie ita ũguo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wakoragwo wĩho no kũhotana. Na mũthamaki wa Syria nĩ arĩ na kũmwenda mũno na akamwambararia mũno, a very good general. No thĩna ũrĩa Naaman arĩ naguo, agiagwo nĩ mũrimũ wa mangũ. Nĩ ũndũ orone njamba ya ita ũguo, ndarĩ na ũndũ angĩahotire gwĩka ehonie mangũ. Na mangũ nĩ mũrimũ wagiaga andũ mũno, mũno, mũno. Tondũ nĩ mũrimũ warĩ na thoni, nĩ mũrimũ warĩ mũru, na nĩ mũrimũ watũmaga mũndũ acoroke arũgamĩte nginya mbere ya andũ. No gũgĩkorwo kwĩ mũirĩtu watahĩtwo bũrũri-inĩ wa Isiraeli, na agĩthiĩ akĩandĩkwo meidi kwa mũthamaki, kwa mũndũ ũgwĩtwo, kwa mũthamaki ũrĩkũ, kwa mũthamaki wa Syria. Nĩguo erire mũtumia mũthamaki atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ ũrwarĩte ndungata ĩno ĩgwĩtwo Naaman rĩ, kana Jemedari rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ, kwĩ ndagĩtarĩ kũrĩa mwandutire Isiraeli, kwĩ ndagĩtarĩ wĩ kũu wĩtagwo mũnabii. Na mũnabii ũcio ũyũ angĩthiĩ kuo, hatirĩ nganja nĩ ekũhona. Na tondũ nake the king loved this general very much, nĩ amwendete mũno, akĩandĩkĩra mũthamaki wa Isiraeli marũa, akĩmwĩra nĩ ndĩrenda kũrehe general wakwa nĩgetha ũmenye ũrĩa kũhona mangũ kũu kwanyu. Nake mũthamaki wa Isiraeli andĩkĩrwo marũa na atũmĩrwo andũ, onire tarĩ gũcogothwo aracogothwo nĩgetha oke tarĩ maspy maratumwo nĩgetha makahũre bũrũri wa Isiraeli. Akĩambia kũnegena, akiuga nĩ gũcogothwo aracogothwo. No njĩra ĩyo Ngai amĩgerete nĩgetha ũmũthĩ ithuĩ tũmenye bata wa andũ kwĩnyihĩria Ngai, na matua maitũ na ma Ngai matingĩtwarana. Mwathani arogocwo. Mũthamaki wa Isiraeli anegena, Elisha agĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Elisha akiuga atĩrĩrĩ, "Asha, asha, mũndũ ũcio nĩ arehwo kũrĩ niĩ." Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai nĩ marĩ hinya nginyagia wa kũhonania mĩrimũ. Andũ a Ngai mena hinya nginya wa gwatha majemedari. Andũ a Ngai mena hinya wa gwatha thigari cina mĩcinga. Andũ a Ngai mena hinya menaguo mahetwo nĩ Ngai. Tigagai kũigua guoya. Mwĩkagĩrei hinya. Mũnabii ũcio wa Ngai wetagwo Elisha, hĩndĩ ĩrĩa onire mũthamaki wake no kũinaina arainaina, amwĩrire tiga kũinaina, njamba ĩyo ndui mũno rĩ, nĩ ndehere. Haleluya. Njamba ĩyo nĩ yũke. Tinyue tuĩkai njamba cia wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Tuĩkai njamba cia wĩtĩkio. Tigai kũinainio tondũ wano nĩ ũkũbutwo wĩra. Atĩ ũtindage ũkĩmaka tondũ nĩ ũrerwo atĩ nĩ ũkũbutwo wĩra. Tondũ nĩ ũrerwo atĩ thiĩ maru-inĩ, kanja marũa macio ma mũthamaki. Macio makũbutwo nĩ tũmatarũrangagĩra rĩera-inĩ na tũgacoka tũgathiĩ na mbere na wĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ ndagĩtarĩ nĩ akwĩrire nĩ ũgũkua. Tondũ wakwĩra atĩ mũrimũ ũcio waku mũndũ arwara aikara mĩaka ĩtatũ. Tumia kanua kau gake thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Ũcio nĩ mũgambo wa mũndũ, naguo mũgambo wa Ngai ũrĩa tũrũgamaga naguo. Mũgambo wa Ngai ũtwĩraga nĩ tũratũra, no mũgambo wa mũndũ ũtwĩraga nĩ tũrathira. Mwathani aroneneha. Nĩkĩo maida mangĩ no ũrathĩrwo nĩ ndagĩtarĩ kĩũndũ kĩũru. We aria uge niĩ ndĩ wa Ngai, na mũgambo wa Ngai nĩ gũtũra. Mwathani arogocwo mũno. Lazima nĩ ici. Na hĩndĩ ĩyo ndungata ya Ngai ĩkiuga nĩ ndeherwo mũndũ ũcio nĩgetha amenye gũkũ nĩ kũrĩ Ngai. Naaman na ũnene wake
na debe ciake cia uthamaki agithie akuwete indo cia goro muno na barathi ciake na ndungata iria thigari iria ingiria akuwete iria athaga magithie nginya kwa Elisha mwathani arogocwo akeroga mia unene wake wothe nja agitumanira Elisha oke amukorere u e munene murwaru na hau athiete o ahuthirite unene wake mwathani akumio ndirenda umenye ni ahuthirite unene wake ni ukuigwa twathianga eja ya Elisha nyumba ya Elisha hau nja akiuga Elisha atumanirwo oke ni ndarikia gukinya riu munabi uka Elisha ndaiga na kuma nyumba akone mundu ucio uthi uri ahana ndirenda uigwa ndaiga na kuma nyumba andu a ngai makoragwo makuwite uthamaki ni kwihuthia twihuthagi ngai arotuteithia Elisha aikarite ogwake nyumba akira mundu ucio athiite kumwira oime magatungane na munene uyu akimwira I'm not coming out hatuonani na yeye thio mwire ethambe Jordani maita mugwanja mutumwa agicokia message agithia kiuga munabii ndaroka andu a ngai ni athamaki haleluya ti wothe twitagwo tugathie no tutumane na wira urute urutike nderwo ngwire atiriri ni munabii uthie Jordani withambe maita mugwanja jenero akiuria ati ni akiambiriria kuneneherwo ni ndethe akiambiriria kuneneherwo ni githomo giake mwitio tondu umaga thiini wa mundu ri andu mathoma muno ni metiaga andu matonga muno ni metiaga andu mangiheo mandaraka wira-ini ni metiaga andu mangithie uguo mundu ahikio na mundu mutongu ni etiaga mundu angihikia mundu muthaka muno ni etiaga mundu angihikia mutumia we na indo ni etiaga mwathani arogocwo tondu mwitio ni wonekaga kuringana na maundu maria mundu enamo undu uria wari na Naaman na watu maga mwitio na principle ciake ciarahuke ni tondu uria ari a mighty general aririkana mbara iria hotanaga aririkana uria arumagirirwo ni thigari nyingi aririkana uria hetu gitio ni muthamaki agicoka akiigua kamundu karamwira atiriri thiwithambe rwi rwa Jordani maita mugwanja akiambiriria kwioya e mundu wa bata hindi iyo eyoyaga e mundu wa bata ni gukirira okagirira kiugo kia ngai mwathani arogocwo hindi iria teyoyaga ta turi andu a bata muno na tukeona ta turi athomu muno na tukeona ta tutungete muno tukagirira kiugo kiria kiugaga winyihio wathike haleluya uria waugire uguo niwe tukoragwo tukihura ndiuke ni turatwarana Naaman agikunjira Elisha ngundi nigetha marue akiambiriria kuona kamundu kanini karamwatha akiambiriria kuona kamundu kanini gatarenda orona monane na gataratambura githomo giake before you become a general githomo ni kiroragwo muno ona guku mbara ini ci ciathi at kamundu gataratambura atewe atongoragia andu mahana atia na bara iria hotanire agicoka akihuthia rwi rwa Jordan akiuria tiriri joe shito fari pari agana bana ri na nene ne gukira Jordan ri niki gya tuma nie jage kwirwo ngetha mbere joe icio unene wakwa wothe ngo tobokia Jordan akiaga kwinyihiria akihuthira principle ciake tondu principle ciake ciaugaga ndingitha mbera rwi rwa Jordan matua maria na koro atuite moigaga ndingitha mbera rwi rwa Jordan nonake ngai amwira ndirenda witha mbere rwi rwa Jordan mwathani arogocwo tondu meciria maku maria wiciragia uria we matua maria ukoragwo atuite timo ngai akoragwo atuite ngai agikorwo ni arenda guthondeka mundu ucio agire ngai agikorwo ni arenda gwaka mundu ucio akike
no mwitio na mwea barario na principal na kithiothe kia omudu kire kiare theino wana amani ni kiagira kia ngai amuthondeke maundu macio magiragia ngai amuthondeke ngai dangi guthondeka angikoro durenyihia no kamwirekereria ni undu uria we wiciragia oguo tiguo ngai eciragia twenyihie twathikire ngai mwathani arogocwo twenyihie twathikire ngai nigetha tutuo jamba cia bara nigetha turathimwo na turathimike andu aria mathiete na muthuri ucio mamwirire atiriri baba mamwitaga baba turakuria atiriri kari undu munene muno weru ogukirwo thie Jordan utonye withambe methamba mugwanjari undu ucio noguo wakuritubira nake ni arugamaga koiga musimamo na principle ciakwa musimamo na uria njitikitie na ni uria hana karuge ka muthemba uyu nie ndingitonya nake akerwo nake ngai arauga atiri na meciria make tonya ruini ru mwathani arogocwo na waga gutonya nduhona tuturaga guku tuhoyaga na andu matirathondekeka ngai arotuteithia muno tuturaga tumuturaga mumagira haha mbere tukamwitiria grace ya ngai no grace ya ngai ikakwarũrũka tondũ he kĩrĩma gĩtagwo matua marĩa ũkoragwo ũtuĩte maku matarĩ meciria-inĩ ma ngai nĩ tondũ kũrĩ principle kũrĩ mecirĩria kũrĩ mwĩtĩo kũrĩ kĩũndũ ona pastor netana roho mũtheru oka agakora mbaria tondũ andũ nĩ maregire kũnyiha andũ nĩ maregire kweheria kĩmwĩcirĩrie kĩao magaikara maugĩte nĩwe niĩ nĩ wanyona ũguo nyĩrire mũndũ wa gũkoma thĩ ĩĩ ndingĩkoma thĩ ĩĩ ingĩthiĩ kũndũ njigue atĩ ndĩrenda ngome thĩ itangĩkoma thĩ ndandĩkire ndingĩkoma thĩ mwathani arogocwo no ngai nĩ arenda gũkũhũthĩra nĩgetha ngai onekane tondũ kiugo kĩuga atĩrĩrĩ ĩrĩa twaigua thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũkuo mũndũ ũgwĩtwo Isaia 2:11 aiga atĩrĩrĩ mwĩono wa andũ na mwĩtũgĩrio wao nĩ ũkeherio nĩgetha ngai athamake haleluya ndiĩka kĩnyua nĩ wanyita Isaia 2:11 nĩguo ĩroiga atĩ mwĩono na mwĩtũgĩrio icio akorwo nĩ ũkwenda ũthamakĩrwo gwaku nĩ ngai akorwo nĩ ũkwenda gũthamakĩrwo nĩ ngai wĩra-inĩ waku akorwo nĩ ũkwenda kĩheo gĩaku kĩambarario nĩ ngai kwĩona ta wĩ mwega kwĩigua kĩmwĩono kĩu na acoka hongererwo na rũng'athio ĩtorũre rwa ina namani ang'athĩirie kiugo kĩa ngai nake ngai nĩ arenda kũmũthondekagĩre rĩu ndangĩkĩthondekeka rĩu kiugo gĩkaiga atĩrĩrĩ atĩ mwĩono mwĩtũgĩrio na rũng'athio cieherio nĩgetha mwathani athamaki arĩ we mwathani arogocwo haleluya rũgama na Isaia 2:11 rũgama hau rũgama ngai nĩ arenda gũtũhonia ona nĩ arenda gũtũtwoya atũtware hau hangĩ no nĩgetha atũtware hau hangĩ arenda kwamba gũtharia nyũmba ĩrĩa nguru nyũmba ĩno nguru ndũraga nayo mwathani athiaga gũtica kũndũ ararevoe wengĩ agakora ndĩ kĩnyũmba gĩkũrũ ona oya tindo na nyundo amomore ngambĩrĩria kuga aca ngai tiga kũmomora reke niĩ njikare ũguo nĩ ndĩ ũrĩa njikaraga no kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ oma mũndũ wa maitho ma rũng'athio ta Naamani naguo mwĩono nĩ kũinamanio ũkainamanio ngai arogocwo nake Jehova wiki nĩwe ũgatũgĩrio mũthenya ũcio na Jehova wiki atũgĩrio ngai aroneneha na amũrathime tũraceri ũrĩa tũngĩrathimwo nĩ ngai na ithuĩ nĩguo rũng'athio rũingĩhĩte mwathani akenda tume harĩa tũrĩ na egũtũruta hau atũtware ambe atũtware harĩ twana ta tũngĩconoka twana ta tũngĩconoka tũkirĩrĩrie thiũ nginya ngai atũthondeke
Bwana asifiwe sana. Akoro ni ukweda. Gai one kane theini waku. Nomu haka. Tuete kire kurumirira wadho wa gai. Onakoro ni wago turuta. Mamirio nini. Ato tuware mirongo ini. Tuete kire. Onakoro ni wago turuta. Gari nene ne. Ato tuware duvine. Tume gari ine tuwabe tutuwari vya duvi. Nigeza shoke aonekani ya githamaka. Lekei tunyihe. Tudubate wito ni muwadha ni ya thamake. Mudo wetu Elisha. Enyoba. Aroga mete ona kuga. Noginya edha abe. Nadreona takure riboti. Atu waragiru waga kiri watiriri. Utirikaru wekange. Munabi ugi mwira edha abe. Hikagora goro kukira jorodani. Elisha kwa igatiriri. Gai aroiga jorodani. Na ni maita mwaja. Tadhi imumu uri ya terere. Ingetika kuthi uedhabira faripari. Jorodani. Thie faripari na abana. Githeto hakoro harega. Tadhi imumu uri ya kana tondurwe noro uere. Na githeto hakoro hehega. Magadhi make eruwa terere. Gai arauga Jorodani. Na ni maita mwaja. Wadhali ya rogo osu. Meshiri ya magai na mamodo. Mati getuarana. No, agatumuo. Tadhi umuri ya terere. Ingi etofo kia rita remwe. Neguru tanguo. Tadhi uri ya. Tadhi umuri ya terere. Na inda akulo di umuri ya terere. Kiyoke ya ngai geti seja gyo. Gaya ugiri ya terere. Nemaita mugwaja. Na nejoro dani. Na tiremwe. Ule mwere. Nere yake. Maga ini mugwa. Nemugwaja. Wadhali ya rogo so kanida. Haki njire hadu. Mudhuri yoshu wa kiuga. Nedete kira. Todu mudhuri oshiwari so obstinate. Dagi ya sejiri yone mudu. Nikuona ni ya general oshio. Are na wetekio wake edho odekeire. Adurama kona tu wetekio towa medho odekeire. Nemati ya weterera kuona iradhi mosianga ina ihenya. Aduaria marionaga iradhi mosianga ina ihenya. Ni aduaria flexible. Nye adurama kukata mariamu. Nye ni eduketa ya ngai. Nye neji kwa tolia wekate ya. Kana riria tuturagia maruto kera ngai deiga moko ine maku ori okenda nani. Hallelujah. Nidreda kurathimwo na kungikuru kuri undu ungigiria undathime mwitio mwiono rungathio Jehova dagothaitha ndugetikire undu ucio rute wira. Drawera goro cianyu cikoro ire flexible. Flexible ne kuga atiriri no tuo si idragaya renda kugucenjia. No akugarure otuike ndi ndienda kugucenjia na bado no ugarurike ngai yangi wothi na gathuathua nduri na thena ngai yangi wa mwarimu gima okuria gikango gitari mboco tungiruma ngai na ndungikoro na thena batani ukoro thini wa ngai turundu othe ngai arakugereria akugerageria nigetha aguture akira Isaiah hado hangi fulani akiuga bare ya Jakubu. Negeza de mathodeke. Gomagereria mwakine ohana mwaki ureo tuwakagia kegera. Na makere kia kumera. Ashio meyago koromare yakwa. Na de matu wadu wakwa muno. Ugo nugu wangai wamoe oigire. Na gayare kia kugo wakiuga. Niondo niede gaina diga rorokaga. Na digitea na tene na tene. None gomagereria mwakine. Nekore mwaki orevye ogererio. Okorone wigwitha netie na gai. Negeza gai agotue kedo keriri makeria. Ukira ugwa ohana. Mwadha ni ya roku miyona muradime. Drena tozo mele ya dekoreiriri. Oto gedhimo na ushiwa hau kuruwate. Meshiri ya magai. Na meshiri ya maito. Mara ihanirie. Na adhe na igoro. Tonomo haka kuki kura kwe dugeta togo tokia. Na sio dugeta ili ya togo tokia. Nedu ungeta siya kurago siye ige tena kawo doate. Ni ule ya niye jikarete. Gayu ito no ada idhie. Na mahida marea naman ete kerithia kuthigwe dhamba. Medhamba mashio muguwaja. Hau noho ahoneire. Akeiga unene wa kethi githomo giake akiriganirwo nikio akiriganirwo ni maundu mothe na thombiria na igirirwo akiware kenja the kenye jathe kire kiugo kia ngai ba bwana sive sana the kenye jathe kire kiugo kia ngai itekurora uri ni hana the kenye gomere gonia itekurora ya hana the kenye thi uri anguthi ona kone nguthi maguru matheri gwaikara uri guikara ni niguo guikarania nakuo ngai itwaro turathima according to wambere keda wadungukira akoni thu
wambere kenda tubiri 19 abiria rere amure amure ona itale gobo ya mudu ona uriko nidetwire gobo ya adu othe nigetha nyone aingi makiria magarurukite kuri ayahudi ngeikara tande muyahudi nigetha nyone ayahudi magarurukite kuri adu aria matongoragio ni watho ngeikara tande na ngeikara tande wa utongorio ni watho ucio ona datwika ate ni mwene diare wa utongorio niguo nigetha nyone adu nigetha nyone adu acio matongoragio ni watho magarurukite na kuri adu aria matongoragio ni watho ucio ngeikara nani ta itare wa gutongorio niguo na tikwaga gwathikira ngai no ni guikara de no ni guikara de mwatho wa Kristo ngigika uguo nigetha nyone adu acio matongoragio ni watho magarurukite matatongoragio ni watho magarurukite kuri adu aria manyiheti kuri adu aria manyiheti hinya ngoro ngigikara ta itari na hinya onani nigetha nyone acio manyiheti hinya magarurukite dane hanania na adu othe na maundu mao mutheba o mutheba niguo ngeragie na njira ciothe gutuma amwe mahonoke amen na mundu na maundu macio mothe dimekaga ni undu wa uhoro dimekaga ni undu wa uhoro mwega nigetha duike umwe wa kugwatanira uguni waguo okay karathi mwathani arogoso ndirenda uthikiririe ciugo icio uria ciathie mundu uyu wa ngai wetago Paul nitoe are mundu wa iguru muno ona ujemedari wake uria are naguo ona okorwo wakirite wa Namani na akuete marua maumete kuri athinjiri ngai maguthikuraga andu a ngai ngai na ngai akienda kumuhuthira no ngai akiona ndangihota kumuhuthira na undu wa githomo kiria thomete kia watho na undu uria aikarite ngai akiona no muhaka ange mutunya thumbi icio ciothe nigetha mwake mwako wake mwathani arogocwo agitunywo indo ciothe kimwecirerie kithumbi cia githomo ciothe akerwo ticio cikuruta wira riu uraruta wira na guorio Paul aratuirwo rwa kuiga atiriri hindi iria akoragwo e muhonoku na thiini wa gutungata ni undu wa kwenda ngai na ni undu wa gukorwo aiuritwo ni spirit of love na kwenda andu mahonoke aikaraga na stairo ciothe itari cia kwihia oguo-ri angiathiria kuri kundu andu mararia ngima na thukuma ona angikorwo we oi abataire kuria na nyama muthenya ucio agacenjia ikirira ina moje kirira thukuma nyingi cithire thina nacio angiathire akuri andu marakomera njwa ona akorwo akomagira gitanda gia kuhurwo switch gikambata iguru nigetha ahote kugucia ngoro cia andu aya no muhaka angiakorirwe flexible na uguo niguo andu a ngai turabatara gukorwo tuhana nigetha tuhote gutonyana andu a mithemba yothe na tutigathukangie micii itu na tutikae guthukangia andu gucitu na andu a tungihota kugucereria moke nyumba-ini ya ngai ngai arogocwo akiuga David akora andu makirira ri ona ni ndanaingira thiini wa kiriro kiu ingiakorire makihureria muhuri ona ni ona ndina thuti ngawoya nganjia kwihureria ngatonya thiini wao kuria mangikorwo marabatara uteithio wa kiugo kia ngai tondu ni ndonyire wega ri ngamera na ni mwitagia tondu ni nyendete andu a ngai aria hutu tukahuta nao akoiga atiriri ona ngiakoririe andu mena iremba akamba agakioha aria matongoragio ni watho ni tue acio ni iremba makamba makoha koha angiathiria andu akore mena kaundu ka muthemba muna ageka nao
Nigetha, yani ndera kwa liatiriri. Kwa hivyo ni kumaanisha, alikuwa amevuja vuja ile imani ya utu. Kuna imani ya utu ambayo mtu anakuwa nayo ndani. Hiyo imani ya utu anaivuja vuja ili aweze kukaa vizuri na watu. Tondo kanitha nomo akatusharie uria tungirathimwo. Nomo akatusharie uria ngai angetuteithia na ngeiganira wega theini witu. No ngai dage hatikana na umwire. Nomo akagai atharie mwakore ya mukuru. Osho aweherie. Na guo mwako osho dogeherio, weo tangiuga weherio. Arauga nie no gie murango ini ngeuri ngaringa. Deha murango ini. Jetera ile jiro karibu. Madiko makoiga modo etekera kuhigura nego igira. Na daigira, tukure yanira, na tunyuanire. Ugo ne kuwane modo alingaringa murango, da lingaringa gaigirete. Ugo wenewe kiuwa yeke wake nyita. Uria okwira Jesu yuha udaithie. Wenu ogwe sheka. Uge gai daithia. Todo adumanaga guakeka. Gai akenda guthondeka atumia avata. No atumia ya maga koro watereere. Nekule mundu matuwa maria koro watuwe kikawete kio wakega adheine. Na muikarele wakiole ikaraga. Na muikarele osio gatoma mundu osio age wako mwako. Oge taithia doa gai. Leo ngai ya githina mbere kwa murana kuheana mawira ugathi ukarugirirwo ugathi ukarugirirwo tondu you have your own kind of teaching area ukoragwo nayo theini wako of faith ndireda wadu ngugiaria ucharagie John chapter 9 ucharagie John chapter 9 nigetha tuigwe wega tondu turabatara tutikae gukirira ngai toguo na mani okagirira ngai Nyeriwe kio, na kerabria kuweto, arona adeba ili ya diete nasi. Arona ginyagia majemedari marema age matirima kinyari ya kinyete. Ararora kona asha, niye nekawa igiri ruo. No gai aramu ila kaudu kaukena adhoni ageke. Kaudu kaukena adhoni ili, itikira tugu ikara na gadhoni kau. Gadhoni kau ure, agekone gai wendete wikira gadhoni ine kau ure. Ikara gadhoni ine kau. Gai araruta mundu handu hagitio akienda kumuthondeka makiriagire muno akamutwara handu hatari hagitio mundu ucio acoka thi Jehova gacoka akamuoya Naaman acokire emutheru kiokira igate andungu andungu John chapter 9 verse 1 dia ikara muno John 9 verse 12 verse 1 First one. Nige akihetoka nionire mundu watuire emutumumu kuma oashiaru. Nao aruto wake makimuria atiri labi nioriko wehirie ni mundu uyu kana ni muciari. Ni mundu uyu kana ni amuciari. Agigiciarwo emutumumu. Nake Jesu agicokia atiri mundu uyu ona kana aciarire gutire wehirie. Ashiariro atalieo, nigetha maweko magai, mori dhanio ni yodo wake. Odo kore, no turute mawera ma orea wadekirie. Tumarute leu kore o muthenya, otukone ogoka, utale modo ogihota kuruta wera. Hede, dekuo goko the nini utheri wa thi arikia kuga uguo agitua mata thi akirigia ndaka na matamashio akihaka mundu ucio ndaka iyo maitho agicoka akimwira thie ugethambe kariaga siloamu na rio ritwa riu ligitaurwo ni atiri gutumwo nake agigithie agithamba agioka akionaga tondu ucio andu akwao na aria mamuonaga mbere iyo muthini ukuhoya thendi acio makimuria atiri uyu githiti uria uraikaraga thi akahoyaga thendi angi makiuga nowe angi nao makiuga acha
Tiwe. Tigira. Reu uri, taikira thi wandu. Kanitha ndira tuhana tari kwani aturaniria. Nega tuhota gukinyukia kinyua. Mudu mutumumu ri. Ni arenda kuhonio. Mudu to ni arenda kuhonio ri. Stairo iria ngai ekuhuthira amuhonia ri, no age gukira ngai. Nituranyitanira. No age gukira ngai dreda. Tari gukira ngai nyenda gutonga ri. No age ugikimuro nda gutonga ati githi to stajira ri akuhuthira. Riu ri. Tigokorirwo hihi kuri urumukiaragia nake undu wa muthemba ngiri. Riu wewe desperate na ni ukinyete hari ukinyete. Mundu uyu athi kwi mwathani oiga ndirenda kuhona uwo niguo ndirenda. Stairu ire ya ngai ahuthirire nigetha mundu ucio ahone yari ya haifu. Mundu uyu ahone yo story na thoni muno. Haifu. Na ni ndirenda wone. Mwathani aringirie atuire mata. Umuthi uyu ndue mata haha. Tu. Jo Kenya jiko kiandaka. Na matamashio. Mutumio nyambia kumuhaka mataka. Na matamakwa. Na nwe madagitari mauwa matane makuwa murimu. Modosio toru niyo yugira nedreda kuhonio. Akirire ogu atungatiru wane Jesu. Na jirele ya Jesu wake mutungatira nayo. Jesu wake mutungatiri na jirele ya thoni. Yari jirele ya thoni. Aro Jesu atuire mata agikianda kana mata agikianda kana mata agikianda kana mata akihaka mundu maitho akimwira ndirenda uthie ginya kali yagaciro amu amuhakite ndaka ndirenda wone distance ya kuma hau ginya kali yaine kau uria mundu ucio kwono te muguruku ni andu ndetu guacira mundu ucio kwono te e muguruku tondu ndaka e maitho Aria moni ili ya kihakuwa ri. Oni ili ya hakuwa ni mudu wabiria gutua mata. Omothe ingetua mata. Nanya ajia gukuhaka. Ona animo kuhaki. Gwono taitena mutua mwega. Stairu yo ya hudhili duori. Yari stairu yo nanagia dhoni. Tono mudu shuri uhidiri ya adhiete oguo. Agegaki nyakari ya ini andu walasha mani ya nao. Marori ya tereri. Eka mudu wagurukire. Wadhie kona adoro ye maitho. Na wale mamurumiri ya marauga atiriri. Ona ndoro ya thole kuona mata. Na mata. No komiriri ya kuhakuwa ndoro ya mata. No ndoro ya wiho ni atiriri. Ndoro weo eku matamashiori. Na gisono koke uwe kiri kiri lari. Hallelujah. Mundu ucio no ekuona. Ngai arogocwo. Mundu ucio no ekuona. Mundu ucio no ekuheo indo. Gisono koke uwe kiri ririe. Wagite kuona principles yaku. Wagite kuona wetekio waku. Wagite kuona matuwa mario tuwaga wedo geka. Tuehere ire masyo. Mwadhani yaga tumotada kana mata. Natida kanini. Kwe mundu kuma toka nini. Kwe mundu kuma toki nene. Kwe mundu kuma toki nyagiana tako kumburu wa mwere mogima. Mwadhani stairuwe waraho dhira. Ogegaki nyakari yaga asiro amu. Hawena kudekererua. Ngayanerehe. Ogegaki nyakari ya gasiro amu. Ni huko iguwa kenyororio. Ogegaki nyakari ya gasiro amu. Ni huko iguwa deto. No weli. Ona wanyororio li. Todumuku haki daka ni dagitari li. Wakiro li. Todumuku haki daka ni muhonani yari. Todumuku haki daka ni aliyuka giyari yaku li. Wea krisi ya kunevye kari ya ini. Ohare weli lo. Kayaro washu. Vina bere okinyo kariyaini. Vina bere okinyo jorodani. No hakikise wadho wa mugu waja. Neguwa wahudhira. Maita ni mugu waja. Mugu waja. Kamuiradu moreti ya tiriri. Na neguwa modosyo eje medari muneneri. Onire eto mokire ruero wa jorodani takiura. Kuno kuangihonera. Na hakiosyo wakamera tiriri. Dave keire wadho wa muadhani. Na nekio daho nire. Inyumu wadhe kere ile hede odari na adoro. Na hedele mudi ya nastadi ule deda kuga. Iwe ni no ukinye hida, uhakuwa doro ni mwadhani omeneke. Uhakuwa doro, adu mwone tatariwe. Uhakuwa doro, urare na adhu utiduri. Uona genginyaru, una mivuto regeni ule kila iraka. Kana ona anguwa, dohata kutumara ikrami ya kaiko miwe atuma anguwa.
wona ge andu marauga ikota cenjagia gakuo no wethi mawe we wethi mawe yorona mwiru mwena ngai Jehova ni arakwariria akwira digeti anini nigetha nguhumberiri mweru mwathani aromurathima haleluya no tugiga kinya sirwa munyinambo ine tugukwa tuthekereirwo tugiga kinya sirwa mu no kinya tukoro tuonete gwati tondu karugendo kau nigetha tuthie turathimike na tutwarore vwewe ngi na akoro ni tukwira nyumba cito irathimike na nyumba cito igeriri na ciage bara no mwaka twitikire ngai eherie ithunguri iria cithaini witu kedome mare koma mwisho ona ndungu gete digo kimathoma haya akorinitho wa keri ikomi nyambiriria hau ithatu kethome todo meshiria mangai na mamuru matingitwarana todo ri ona tutuire draw on my page 13:18 second corinthians chapter 10 verse 3 todo ri ona tutuire tuthiaga na mwiri uyuri ti ati tuturaga turwaga bara na mirwire iria itwaranite na uhoro wa umwiri ni gukoro ido iria turwaga bara nacio ti iria cia muthemba wa umwiri no ne iria ire na uhoti ni undu wa ngai wa gutharuria ihingo iria ciaketwo cia hinya ni gutharuria tutharuragia maundu ma mwiro ma ngoro mwathani akumio ndiwikara ni muraigua ni gutharuria tutharuragia maundu maria ma mwiro maria makoragwo ngoro-ini citu kigoe koiga ni gutharuria tutharuragia maundu maria ma mwiro ma ngoro ona kindu o giothe kiria gitugiritie na iguru gituike ta rugiri rwa kugiria uhoro wa ngai umenyeke na tugataha meciria o mothe matuike migwate ya gwathikira Kristo mwiro cio wa ngoro yaku ugiragia uhoro wa ngai woneke wega thiini waku no, na mwiro cio wakorwo wiho muthenya wa ithiriro uguo hena ihinda ya gutharuria mwitio hena ihinda ya gutharuria maheni hena ihinda ya gutharuria ohinga hena ihinda ya gutharuria rung'athio andu ni marutirwo uhoro no ni marang'athiria uhoro andu ni marutirwo uhoro no ni marahenania meciria ma ngai ni ati tutige rung'athio no meciria ma mundu ndiramaka ngeciria ngai ni akundathima maida maria ndina undu uitugiritie uratuma uthamaki wa ngai woka kundathima ngaga kurathimika nyumba yakwa igatura ithiaga ci kawira gagatura ci nginya rira economy njega ngai enda kurathima wira ndangiurathima niki tondu ciukuroka kuoka kuhoya siringi ikumi ya kari ya haku wewe utapaka nguo zangu chafu wewe ondoka ama nikutwange utapaka nguo zangu chafu kwenda anga mushiandu haha no uyu no umenya cukuru ucio aciarirwo ni mundu ni kuhitana kwahitanire na nyina oragia mwana wakwa na arikorwa jokere no we ni kumuraga uramuraga mwathani arogocwo mwaririe wa mwitio mwikire wa mwitio ndu entertainaga meciria ma ngai matonye thiini waku tondu meciria macio maku magiragiriria uhoro wa ngai umenyo ni andu itura riaku mwitio waku na mwaririe waku
ikagirereria andu mahonoke ngai aroturathima na atuike wega uriyo thiaga ginya you are walking gesture ikagirereria ginya andu maone ngai todo ni kuri maundu makurite thini na ke paulo akiuga wiro ria ithwe atumwo twaheirwo ni kwambura maundu macio macio magiragia ohoro wa ngai umenyeke na maria magiragiriria ohoro wa ngai uthi na mbere na wiro ucio uthi urutithagio ni ngai mwathani arogocwo uguo hindi iria yothe urenda guikara wi mundu murathime no muhaka meciria maku witikire mathuni meciria ma ngai no muhaka watho waku wehere watho waku uria ukoragwo naguo ngoro-ini wehere witikire watho wa ngai ugwathage akorwo ni ukwenda muci waku uthire mbara meciria maku mere meciria ma ngai mathane hindi iyo ona wi mundurume ni ukuhana ta urathwo ni mutumia ni undu uria nyihite hindi iyo ona ciana ciakwa ni cikungata ah baba pana ah pana utakuta vaio na pana tumesema utavaa hiyo ngakinyiha ngauga ngai ire kenyihe nyumba ino yakwa ndikwenda bara hindi iyo nirio kiugo kirikinyirira ngai ni arathamaka ucio uyu hindi iyo niguo kiugo kirikinyirira uthamaki wa ngai wi thiini wa kanitha uyu mwathani arogocwo mana kinya kwambiriria hau imwe yugaga atiriri ati hindi iyo aria eti andu aria egani na aria eti ati magacinwo mahane ta maragara ni undu ucio ni wega mundu o wothe emenyeria riu guikara ethini wa ngai na amenye meciria make na ma ngai maraihanirie ta thina iguru and let us do all our best nigetha tuhote go capture the mind of God tuhote kunyita meciria ma ngai na tukumanyita atia tukumanyita na kwira ngai let that will be done mwathani ni nderekereria magoro-ini maku undu aria uria ukuona unizushe nyihe na ndiri na watho wakwa ndituirire tau ni ndirikanaga hindi ndari garaji he mathabu ndekire na ndekire na uguorio ngiambiriria kuona matatizo maingi muno kuu na ngai akinjariria na gugiuka maundu ma gutuma nginyagia njigue ndikwenda guikara na miakio ya gucina na makari macio ngiigua ta ngai aranjariria na ni anjaragiria ndarikia gutigara na wira munene ndari naguo na ngitiga harite tondu ndambite kuhara muno ngai mungu akanizusha ndamakire muno kinyua ngikora haria githurai na tucungwa twa ciringi 20 andu ria twariganitie na ongeria tucungwa twa ciringi 20 ndamoragia atiriri muiyuragia ngiri ri ngiri ikinyaga ri tondu hari macungwa ma ciringi 20 nyina mbo ifaida yakoragwo ikingori na ni twarehagia ngari nginya ngiri 5 guthondeka ugatigerio 3 mwathani arogocwo no mwathani atigirire ndahara nigetha ndute kou David dedia tumari utungidendagia na kuru kugidenda gutemengerwo na guku ndeka mathabu ndonaga ndatigia ciringi 35 ngaikara handu ngona ta ndirahitirie no ndathi kuhoya kure tondu ngai nianjirite thigitha kanga tukaranagiria nake kou akanjira ni guthondeka ndiraguthondeka na ndagika ya muico ni ndikwambararia mwathani arogocwo tugiikara thi na nyina macio tukiurania atiriri tondu guthii thukuru ambiriria guthii thukuru thukuru ciarehagio ngiri mugwanja cia standard cia primary ri na ira yarehagia raithi yarehagia ithano ndiukaga nigithura ikimbo ri mutumia wakwa njuragia atiriri riu ithi ni tukona ngiri ithano cia kunengera na thukuru kana gakagatonya wanu na kanyenderia guo no kandonya na ngona ta ndateire mbao kuiga icinga thi kuria garaji no ndatu kuhana ta ngucoka kungai akanjokio roha biacara-ini undu uria wari munene ni ati ngai anjirire ciana ciaku ni iguthoma mugambo ucio niguo rutaga wira nginya umuthi mwathani arogocwo mwathani akinyumirira kinjira ndirenda gugutharuria mwako mukuru niguo nderirwo nigetha nguoye na guoko gwakwa utige gwitongoria nie ngutongoria na mutumia uyu nitwaririe thina wari munene muno nake muno toru nginya kana kau getagwo macini gathiga gitarukirwo ni nguo na nyina macini mundu wa gutuma nguo gatumaga nguo na moko riu ri umuthi uyu ngai ithirekete oro undu kinyua ona inyu no muonaga kwendaga kuga atiriri tutirugamaga haha twigathirie kana twigocithie no nie ni ndoragia andu
ciringi 20 nicio mundu athukumaga matha matatu na hede onde da gutemengero na guku ni andu makijiraga tinda ya indo ciao ani maheni koguo ri dreda kuga gai aga kuhakandoro na yokiririe ugigakinya zero amu na nile nyora da kinya zero amu riu nyora ba setu zero amu ndukamaka ni twithabite no gai tu ni agukiona kamakiria koguo dreda kuga ni tukuhinguro maitho twetikira kunyiha umuthi uyu ni ndiramenya kuma umuthi mungitikira kuigwa mugambo ucio ndamuruta umuthi riu kiru kira gikurumirira ni mukayo ngai agitharuria mwako mukuru ni hakoragwo na thinda wira ni uharaga wira ni uharaga mwire ni uturaga ona ni ukagiriro ni andu ona ni uthiaga uguo nginya mirire urariaga ranji ukona ndurariaga wakura ari aga nyamwa kona ni yagire thabuni ukona ndrona wa withamba wega naguo hinde yo ngai agacoka agakuhingurira njira aguthondekete ugitongoria praise and worship uku ugakorwo wina hinya muno ukira andu njira ino niyo ya ngai ugakorwo wina hinya muno tondu ni ugereiyo weruini na ugathondekwo wega ngai itwa murathime na mwike wega meciria ma kei meciria ma ngai matutaware tondu meciria maitu matingiatha ma ngai no meciria ma ngai nimo mangihota gutwatha rathimwo ini Jehova amuturie.